sababu ya mapenzi ya Mungu. Na nigetha kihũthĩke nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Na nilisema kwanza kabla Mungu hajaguza kitu yako ni wewe anahitaji sana. Na njugire atĩ mbere ya Ngai ahutĩtie kĩndũ gĩaku we nĩwe arabatara makĩria. Bwana asifiwe sana. Amen. Wewe ndio wa maana zaidi. We nĩwe wa bata mũno. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ndio maana alitoa kile ambacho ni cha dhamana zaidi. Na nikio arutire kĩrĩa kĩarĩ kĩa goro mũno. Ambacho hakiwezi kikanunuliwa na aina ya fedha yoyote ulimwengu huu. Kĩrĩa gĩtangĩgũrĩka na mbeca cia gũkũ thĩ. Akakipeana ili sisi tuweze kukombolewa. Akĩheana nĩgetha ithuĩ tuohorithio. Na kwa hivyo maisha yako na nia yako kuungana na nia ya Kristo ndio jambo la maana sana na ndio Yesu anahitaji. Kĩguo mworoto waku wa kũnyitana na Kristo nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno na nĩguo Yesu Kristo arabatara. Bwana asifiwe sana. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jambo la pili ni kwamba kanisa la kwanza waliweza kupeana maisha yao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kanitha wa kĩambĩrĩria no hotire kũheana mĩtũrĩre yao kũrĩ wĩra wa Ngai. Tunaona familia moja ya mtu ambaye anaitwa Priscilla and Aquila. Tunaona familia moja ya Priscilla na Aquila. Bwana asifiwe. Amen. Hao walikuwa watumishi pamoja na mtu ambaye anaitwa Paul. Andũ aya marĩ ndungata hamwe na mũndũ wĩtagwo Paulo. Na tunaona Paul amenakili katika kitabu cha Warumi 16 mstari wa 3 na wa 4. Tukaona atĩ Paulo nĩ ararĩ thĩinĩ wa Roma 16 mũhari wa 4. Akasema ya kwamba Priscilla na Aquila wasalimiwe wafanyikazi pamoja na yeye kwa sababu wenyewe walitia maisha yao katika hatari wakaweza kuwaficha, na akasema ya kwamba ako na shukrani kwao na kwa mataifa na kwa makanisa yote ya kitaifa kwa sababu waliweka maisha yao katika hatari ili waweze kufanya kazi ya Mungu iweze kuendelea. Na akaigua akiuga atĩ Priscilla na Aquila magaithio nĩ ũndũ nĩ marutithanĩtie wĩra hamwe na nĩ maikirie mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sijui kama wewe unaweza simama mahali ambapo kuna watu ambao hawagetaka injili iweze kunenwa juu yake. Kika no hote kũrũgama harĩa gatagatĩ ka andũ arĩa matangĩenda injili yario. Juzi nilikuwa pale mkutano pale Nairobi. Mũthenya ũngĩ ararĩ mũcemanio Nairobi. Tukaongea na ofisi mwingine akaniambia mararia na bishop ũngĩ aramwĩra ya kwamba yeye ako katika ile northeastern pale Tana County. Na aramwĩra atĩ we ekũrĩa mwena wa Tana River. Na akaniambia huko kuna kuanga na Cushites ambao sasa makabila yanapigana kabila kwa ingine. Na kuwa kodo kwa kule na makabila mararwa. Na tena kuko na religions mbili. Na kwena dini siganona ambayo sasa inapinga Ukristo. Ile sirahurana na Ukristiano. Na kwa hivyo ni lazima kama kiongozi ama mtu ambaye ameamini awe ameokoka kabisa. Na kiugo nĩ kuga atĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩte no nginya akorwo ahonokete biũ. Na anaamini nguvu za Mungu. Na nĩ aretĩkia ũhoro wa hinya wa Ngai. Kwa sababu ni lazima uwe umeokoka kabisa na uwe katika ushirika kabisa. Kwa sababu ikiwa hauko katika ushirika kabisa, wewe uko katika hatari ya kuweza kudhulumiwa na ile kabila ingine. Nĩ tondũ we no nginya ũkorwo wĩna ngwatanĩro biũ na Ngai. Nĩ tondũ ũkorwo ndũrĩ na ngwatanĩro nĩ ũkũhũrwo nĩ kabila ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani akumio. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Tondũ ũcio mũriganĩtie nake atĩrĩrĩ, nĩ ũkoragwo na ũma piũ atĩ wewe wa ngwatanĩro itũ. Hebu uliza jirani, uko na uhakika kwamba wewe ni wa ushirika wetu? Nĩ tondũ hamwe na gũkorwo atĩ nĩ tũrĩa akanitha twĩtĩkĩtie Kristo. Na hata kama tumeamini Kristo, akaide mwere ngoma nĩyo arĩa marĩ ake na Yesu nĩyo arĩa marĩ ake. Hata niwaambie shetani anajua wanawake na Yesu Kristo anajua watoto wake. Tukorwo twĩna ũma. Ni lazima tukue na ukweli. Tukorwo tũrĩ andũ mangĩruta mĩoyo itũ nĩ tondũ wa Kristo. Tukue watu ambao wanaweza toa mioyo yetu kwa sababu ya Kristo. Priscilla na Aquila nĩ marũgamire makĩgitĩra injili. Priscilla na Aquila walijitoa na kwa sababu ya injili. Na ukithoma maandiko maingĩ ma Paulo nĩ ararecommend this family. Na ukisoma maandiko mingi Paulo anaongea kuhusu hii familia. Kwa sababu walisimama na kazi ya Mungu. Tondũ nĩ marũgamire na wĩra wa Ngai. Jambo hilo lingine they devoted to serve, it is to devote to serve one another as brethren. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩruta ũtungatĩre mũndũ ũcio ũngĩ ta mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ti tondũ
wa udungi, si kwa sababu ya jambo no ni lingine, tondu wa Kristo. ni kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukisoma katika 1 Corinthians chapter 16 and verse 15, Ukithoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere chapter 16, ni ukuona mundu wetagwo Stephanas. utaona mtu alikuwa anaitwa Stephanos. Ucio ndio wale andu amwe aria a mbere aria mahonokete thĩinĩ wa kanitha wa Korintho. Hao ndio watu wa kwanza ambao walikuwa wameokoka katika kanisa la Korintho. Na andu acio ni merutire ni tondu wa kurugamirira kanitha wa Ngai. Na hao watu walijitoa ili kusimamia kanisa la Mungu. Na makihota gutungatanira mundu na uria ungi. Na akaweza kuhudumia mtu na mwingine. Atiriri andu a Ngai tathikiririai. Achani niwaambie watu wa kanitha Mungu. noguo werutaga gutungatira mundu ti tondu wa andu ungi, no ni tondu ni muru wa ithe witu thiini wa Kristo. Kanisa ndilo tu ambalo linajitoa kuhudumia mtu mwingine, si sababu nyingine, ni kwa sababu ni ndugu. Mwathani akumio muno. Amen. Turatura hindi iria njuru muno kwina uhoro wa ikundi no uhoro wa mawatho ma uria andu mariganetie ati no ngorwo ndina musiba no ni tondu nduri wa mukanda witu ngaga guka ni tondu nduri wa mukanda witu. Tunaishi nyakati baya sana wakati watu wanajiweka katika vikundi kwa sababu wewe ni wa kikundi fulani, sitakuja kwa sababu si wa kikundi chetu. Mwathani akumio muno. Amen. Na kanitha wa Ngai ni urabatarania wendo witu ukire thiini wa maundu maria maigitwo ni andu. Na kwa hivyo kanisa tunahitajika tupite vikwazo ambazo zimewekwa na watu. Na Yesu akiuga atiriri, Na Yesu Kristo akasema, no nginya uhoro wa gwitikia kwanyu ukire uhoro wa uria Ayahudi metikitie. kwa hivyo ili kuamini kwenu lazima kupita Wayahudi vile wameamini. Ni tondu acio metikitie na watho. Kwa sababu hawa wameamini kupitia No sheria. ithuĩ no nginya tukorwo twitikitie ni tondu wa wega wa Ngai uria tukinyeire. Na sisi lazima tukue tumeamini kwa sababu ya neema ambayo imetufikia. Mwathani akumio muno. Amen. Na koguo undu ucio ungi ni ngugite ati kanitha wa Kristo ukoragwo uri njira ya Ngai ya gukinyaniria mabataro ma andu mundu na uria ungi. Kanisa la Kristo linakuwa ndio njia ya kufikisha mahitaji ya mtu na mwingine. Mwathani akumio muno. Amen. Turacemanirie na mutumia ngeranjira akoragwo missionary kuria Samburu. Walikutana na mama mwingine akamwambia yeye ni missionary huko Samburu. Na akinjira akoragwo kuu ni gutungatanira matungatanagira mundu na uria ungi, ni mundu muthomu muno na ni mundu wina indo nyingi muno, no muturira wake ni aurutire nigetha athie kuri andu acio matari na miekete yo nigetha onanie wendo wa Kristo. Na akamwambia ya kwamba huko ni kuhudumiana mtu na mwingine, na walijitoa ili wahudumia hao watu ambao hawamjui Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Na koguo kanitha wa Jesu ithuĩ nĩ ithuĩ guoko kwa Ngai gwakuonania ũrĩa Ngai angĩka gũkũ thĩ. Na kwa hivyo watu wa Mungu ni sisi ndio mkono wa Mungu wa kuonyesha vile anaweza fanya hapa duniani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na kwa hivyo inahitajika ule ushirika ambao unaitanishwa nao. Ni kurabatarania ngwatanĩro ĩretanio nayo. Sio vile tumejigawanyisha vikundi. Ti ũrĩa twĩgayanĩtie ikundi. Tujue ya kwamba sisi ni ushirika wa Kristo pamoja na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na anaelewa ule uwezo ameweka katika mikono yetu na anajua vile inavaa ule uwezo uweze kutumika. Koguo nĩ tũrabatarania tũkorwo twĩ ngwatanĩro ya thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru, na nĩ tũrabatarania tũkorwo twĩ ngwatanĩro-inĩ ũrĩa kũrabatarania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tanjikai ukanitha wa Ngai. Nĩndaruta na maũndũ maritũ mũno. Amefunza mambo ngumu No sana. lazima nimalizie. No nginya Nĩ arĩkĩrĩrie tondũ ndĩkie wĩra wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ili mbere ya amalizie Ngai. kazi yake. Bwana asifiwe. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai so that we can be a channel of his mercy. Nigetha tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩa Ngai gĩa gũkinyanĩria tha ciake kũrĩ andũ so that we can share even in the sufferings. Ili tukue watu ama chomo ama njia ya kupitia ya Mungu ya kufikishia huruma zake. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Katika Biblia tunaona Paul akiongea katika kanisa la Wafilipi. Thĩinĩ wa Biblia tũrona Paulo akĩaria katika thĩinĩ wa kanitha wa Wenye Filipi. ambao wanaelewa hiyo maandiko ya Wafilipi ni kwamba Paul alikuwa kwa jela na alikuwa na wakati mgumu sana. Andũ arĩa mathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi nĩramenya Paulo arĩ njera na arĩ na ihinda iritũ mũno. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini kwa sababu ya kutiwa nguvu na kanisa, No nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo hinya nĩ kanitha, aliweza kuandika hiyo maandiko akiwa na furaha nyingi sana. nĩandĩkire maandĩko maya ena gĩkeno kĩingĩ Kwa maana mũno. kuna watu walikuwa tayari kushiriki na shida zake. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ marĩ rĩndĩ kũnyitana na mathĩna make. Mwathani
Mwathani akumie mwe. Bwana asifiwe. Kanitha wa Yesu. Kanisa la Kristo. Tumeitwa ili tuweze kushiriki pamoja na wale ambao wako na shida. Ni ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũnyitanĩre na arĩa mena thĩna. Tajeka yugo kanitha wa Mwathani. Ndreiga aterere. Anasema Tumeitwa ili tushiriki pamoja na watu wa Mungu hata wakati wanapopitia shida. twĩtĩtwo nĩgetha tũnyitanĩre na andũ a Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna. Sio lazima kwa wale ambao wameokoka. To nginya tugwo kũrĩ andũ arĩa Lakini mahonokete. hata kwa wale ambao hawamjui Mungu. Ona kũrĩ arĩa matoĩ Ngai. Sisi ni mkono wa Mungu wa huruma. Ithuĩ twĩ guoko kwa Ngai gwatha. Wa kupitishia neema yake kwa hao ambao wako na shida. Wa gũkinyĩria andũ arĩa mena mathĩna wega Na wake. ili mkono wa Mungu wa huruma ukaweza kusikika kwa watu. Na nĩgetha guoko kwa Ngai gwatha kũiguĩke kũrĩ andũ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kanisa la Mungu tumeitwa ili tuweze kujengana mmoja kwa mwingine tukitiana nguvu. Kanitha wa Ngai twĩtĩtwo nĩgetha tũhota gwakana kũgerera mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũgĩkĩranaga hinya. Bwana asifiwe sana. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Katika kanisa hapo ndipo udhaifu wa mtu unakuwa nguvu zake. Thĩinĩ wa kanitha hau nĩho ũhũthũ wa mũndũ ũkoragwo ũrĩ hinya wake. Kwa maana katika kanisa ni hapo tu Yesu Kristo ako tayari kubadilisha udhaifu uweze kuwa nguvu. Nĩ tondũ kanitha-inĩ no kuo Kristo eharĩirie gũcenjia ũhũthũ ũtuĩke hinya. Na katika kanisa Na thĩinĩ wa kanitha hapo ndipo tu Kristo no hau noho Kristo anatupeana kwa watu ambao wako na uwezo wa kutuinua, atũheana kũrĩ andũ mangĩhota gũtuoya, ambao wanatabua mahali chini tuko, arĩa maramenya harĩa tũrĩ mũno na thĩ, kupitia kwa neema ya na Mungu kũgerera wega-inĩ wa Ngai wanatusaidia tunainuka, magatũteithia tũgokĩra, wanafurahia katika ile hali ya kutuinua, magakenerera thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa na wa wakati gũtwambararia. tumeinuka Hĩndĩ ĩrĩa tuokĩra na tumesimama, na twarũgama, hawataji vile walitutoa chini, matiragweta ũrĩa matũrutire thĩ, bali wanafurahia ubali Mungu ametufikisha. no nĩ marakenera harĩa Ngai atũkinyĩtie, Wanafurahia pamoja na Kristo magakenanĩra hamwe na kile Kristo Mungu anafanya ndani ya huyo mtu, ũndũ ũrĩa Ngai areka thĩinĩ wa kwa mũndũ sababu ũcio. tuko katika shughuli ya Nĩ Mungu tondũ tũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai ya kutiana nguvu na gwĩkĩra na na hinya na kujengana gwakana, ili tuweze kuwa vile jinsi Mungu angetaka na tuwe. nĩgetha tũkorwo tũrĩ ũrĩa Ngai angĩenda tũkorwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kiu nikio Yesu atigĩire kanitha wake, Hilo ndilo ambayo Kristo aliachia na kanisa nikio lake. aramera atiriri, Sasa anawaambia hinya na wathani we moko-inĩ makwa, mamlaka iko mikononi thiĩi rĩu mwangu, endeni nigetha mwĩke maũndũ macio, ili muyafanye haya mambo, mũkĩrutaga andũ akwa mkiwafunza watu ũhoro wangu, ũhoro wa ũhonokanio wakwa, mkiwafunza kuhusu tukiumbũra ũhoro wa hinya wa Ngai, tukiongea kuhusu nguvu ũhoro za wa Mungu, hinya wa kũriũka kwa Mwathani witũ Yesu kuhusu Kristo, nguvu ambazo zilimfufua, tokwaria na kanua tu, kuongea kwa no nĩ mdomo, gwĩka na ciĩko, ni kufanya kwa kũgerera vitendo, kũrĩ guoko gwatha, kupitia kwa mkono wa kũgerera kũrĩ guoko huruma, kwĩna hinya, kupitia kwa mkono kwĩna uko na guoko nguvu, kũiyũrĩtwo nĩ ũtonga gwa Kristo, ambao mkono kũgerera umejazwa guoko na kũiyũrĩtwo utajiri, nĩ tha gwa Kristo, mkono ambao umekuwa na huruma na ya kũgerera Kristo, kũrĩ guoko kũiyũrĩtwo nĩ ũmĩrĩru gwa na Kristo, kupitia kwa mkono ambao umejazwa na ujasiri wa na guoko Kristo, kũiyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio ũrĩa Ngai angĩka. na mkono ambao umejawa na imani vile Mungu anaweza fanya. Mwathani arogocwo. Amen. Ĩyo nĩyo ngwatanĩro ĩrĩa twĩtĩtwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Huo ndio ushirika ambao tumeitwa ndugu na na dada, Jesu agĩtwĩra atĩrĩrĩ, na Kristo akatuambia gũkorwo hamwe na inyuĩ mũgĩka maũndũ macio nitakuwa pamoja nanyi mkiyatenda nginya haya ithirĩro rĩa mahinda. hadi mwisho wa wakati. Bwana asifiwe. Amen. Tareke tũrore kanitha wa kĩambĩrĩria weka maũndũ macio ũrĩa wonire. Acha tuangalie kanisa la mwanzo likifanya hayo mambo Kĩo kĩa Ngai hivi. kĩraiga atĩ gatagatĩ-inĩ kao gũkĩgĩa na guoya mũnene mũno wa gwĩtigĩra Ngai, Katikati yao kukakuwa na hali ya kumwogopa Mungu, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amahũthĩrire o ũmwe na ũrĩa ũngĩ. kwa sababu ya vile Mungu alitumia mtu na mwingine. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Acts chapter 2 verse 43, the fear of the Lord increased in the heart of men. Atĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo 2:43 atĩ gwĩtigĩra Ngai gũkĩihũra ngoro-inĩ ciao, Gĩkeno kĩa Ngai gĩkĩmaihũrĩrĩra, furaha ya Mungu ikawajaa, wakaweza kuwa na kupendeka. The favor of the Lord was upon them. na magĩkorwo na ũhoro wa kwendeka, Mahali popote walipokuwa wakienda, Mungu alikuwa anafungua milango, atĩ handũ hothe mathiaga Ngai nĩahingũraga kwa mĩrango, maana favor ya Mungu iko katika maisha yao. nĩ tondũ kwendeka kwarĩ igũrũ rĩao. Mungu akawaongezea, wakaweza kuongezeka kwa wingi. Ngai akĩmongerera makĩhota gũkorwo marĩ andũ Kila aingĩ. siku
katika kila ushirika Mungu alikuwa anawaongezea. o muthenya o ngwatanĩro Ngai nĩamongagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa maana nguvu za Kristo ambazo walikuwa nashuhudia zilikuwa zinafanya kazi ndani ya maisha yao. Nĩ tondũ hinya wa Kristo ũrĩa matangathaga nĩwekĩraga hinya thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunapoongea juu ya huu wokovu, nguvu za wokovu zinaandamane pamoja nasi. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũhonokio, hinya wa ũhonokio no nginya ũtwarane na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hiyo lingine ni kwamba Mungu alisupply, Mungu aliweza kuwapea vitu kwa wingi, hawakupungukiwa. Mungu aliwapea vitu kwa wingi, wakaweza kutimiza mwito wao. Atĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Ngai nĩamaheire indo kwa ũingĩ na matianyihanyihagĩrwo na makĩhota gũkinyanĩria gĩtũmi kĩao. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Na jambo la mwisho ni kwamba wakatokelezea wakiwa na nguvu na viongozi wakasimama kwa ajili ya injili na kazi ya Mungu ikaweza kuendelea. Na makĩrũgama mena hinya mũingĩ mũno na atongoria makĩrũgama mena hinya wa Ngai na injili ĩgĩthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Amen. Labda wewe hauna ile karama ya kuweza kusimama hapa kuhubiri. No korwo we ndũrĩ na kĩheo kana ũndũ ũcio wa kũrũgama haho. Lakini kuna kitu Mungu amekupea. No nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai akũhete. Inafaa isimamishe mtu ambaye atasimama apeane injili. Ĩrabatarania ũrũgamie mũndũ na arie ũhoro wa injili ya Ngai. Mwathani akumie mũno. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Na koguo kanitha wa Ngai. Koguo kanitha la Kristo. Nĩkĩo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩrabatarania nĩgetha ngwatanĩro ĩgĩe na hinya na ĩthiĩ na mbere. Ni nini hicho Mungu ameweka ndani yako inahitajika ili ushirika uendelee? Na kwa hivyo siku ya leo mpendwa, kwa hivyo muthenya wa umuthi Yesu ameacha sasa jukumu mikononi mwetu. Yesu Kristo ni atigĩte wĩra ũcio moko